then you are life ya kuginya waigira kwa kunyomba. Make sure you look around and be watchful. Be watchful. Heki da rute tuone mami yetu rute tia terere wana waigira nyumba higa mirango and confirm the doors are closed. To turagana goko Eastrats na senator dato ire njukaga nginya rege matiramenya ona gate ngakora ti hinge ngatindika ngaigira ngamera reke ije mwire muthenya omwe no mugakorwo na unexpected guest okite tu akaigira hede mo kanitha mo waro ire na Ivasa muthenya dado omwe rira kanitha waro ire andu makenja gutengerania akorire andu atatu rungu riri torira kanitha komire mundu mwiraga mbuga murangorete muhinge nikuo mundu aingiraga nego kahitukita charity safety riu ukoragwo withina muno tondu ni maingira gwaku we ni we okura koguo we ni we gucamania na hurani when we displaced. I'm telling you, especially you people who live in Nairobi, wana waingira gwaku cokia murango. Don't ever stay with unattended doors. Airport don't leave your bags unattended. Or getting a bag and you'll not see it again. Or rather, you'll explain why it was unattended. Whether it is during the day, watch out. Did you hear me? Criminals wera na matire gatho ona makorote hingite no kamahutheria time ya gutua. So if you have children, my gate ya koroni uri gate kana he gate ya hanyu hinga mirango ona andu amwanyu haha no ndu wakwaga hadafu safi koragwo na kiateka ona wage mugeni no nginya kiateka kahingure toni oi mugutiga murango wazi ona mundu athigwa kiateka haro dena hemi Igwa kiateka no nginya menya ni amoka waku. Because what you was safi, you will not lock the door. And watch out. I said it last night kwa radio. Maudu maiki manameke karaifu ine amodo practically. They might be happening spiritually. If you are used to leave your physical doors unattended, even your spiritual doors might be unattended. Okay, mira kutiga milango ya kuwazi. Wazi. And then you admin, you know when you have too many exits, too many entrances, you may never know when you have an enemy. Thank you for that. Not unless when you control the entrance and exits in your life, you are safe. Akono adekaga noti, capture that. Kodo adekaga, wait for the video. Ne kauma, and you will watch it later. Getomiga kiateka wakwanyu araga na shafini todo wakwe. Tonyo ko yithia guo imeshurio ini. I used to live in Dadora, Doka, Nairobi, 1992. Na Dadora, mucheke mudu ahagiraga irio ja thitofu-ini gutiare tumeko turokire muthenya ungitu ona mohiki-ini iheo cia korogo itumeko thitofu twa girini na riu wakaigaga nja ni undu wa ndogo to thitofu tuingi tutiare system ya kuhoria ni nginya ri guthara mai pu yako ibara ni getha gikahora pu na ni geguikia kihera kia maguta kiuru muno kahoraga by force. Riu agatiga njoga coka nyumba anake mageterera ugarure onyeni cia kukeri na tumatubu wana ne wagarura ugacoka nyumba ndwakoraga irio na ndwakoraga thitofu yathiago na cio oikeheaga mundu akaireria phase 1 nyenda ikaraga ndu gitagwo wa mwareci irio cia raragira ku kundu gwitagwo dunia oikeheaga mundu agathie phase 2 na hande hetagwo 40k 46 41 ya 41 how did tofu do gatigireja no ginya oikarie na brought in gate ya gate. So how am I concentrating with this? Amwanyu
Your talents will be stolen. Your gifts will be stolen. Physically, even your love, the emotional love, will be stolen if you leave everything that you have unattended. Come on, ask your neighbor, do you hear him? Remwe gukira ni kwega reke andu moneta wi mwiti. Remwe kuhinga maundu, kunyihanyihia icera, kunyihanyihia arata. Tufureki ni twega muno tutuirie Nairobi. Tuturagio ni tufureki. Na break ni njega sana icio irahonokirie hwae. Ndari mucerere guthie wira and I was driving at a speed of 150. Hare wahituka guru na kina highway ni theru ngari gutire ni itha ria kafio no muguruki arauma bara arahingica the driver uri urari mwena wakwa wa mutho. Koguo arakave in. No ndingirahurire ngari yake tondu fortunately ngari yako nari na brake. So I applied brake. Kwari ko ni gwitia. Ukinya brake ni mwitio. Ndirakinyire ni konana. Ndirakinyire honokia mwa. Ona we kinya ngagara kendu mugwe ni gwitia no hekire gato mokinye brake. We rutage haha ni ngukinya brake. Ona kana we unyenjaga. Kana we ndwaraga saruni. Kana we unjekagira atia. If I sense danger by our friendship nitakanyanga. Na si kabisa kidogo tu ugiriro hanini choka kwagira weheheri. Kwagira thie na mbere. I'm teaching you another principle today. Etagwo the Egyptian midwives principle. I love the silence in the house. Principle no etagwo. Know the difference between the right and the wrong and choose the right. I love this. Know the difference between the wrong and the right and choose the right. Take them with you. Niedi komaka ohoyaga maita maigana muthenya. Niedi komaga wehigaga thiko cigana. Niedi komaka ohujagia gukahana atia. Kana oinaga andu makahona. Agikorwo we you don't do the right things. Thina waku ti goma. Thina waku ti gai. Thina waku newe. Todo, let me tell you. Kwaga gwika the right thing, it becomes an obstacle. A barrier. Barrier. Modo kagirira we mwene. Right thing. Kwaga gwika the right thing. Let me put it clear. Okay, let me put it this way. Pastor Sa, igiukana jana haha gohigiririe. When a chance ya kohiguriru. Yara menaja. No we mwene oge higira. Totiri odotogeka. When we higiririe. No oge higiririo. Adona mo menaja. And they open the door for you. But when you kijilok, Danny, unless you yourself decide. So there are very many blessings to tatunye to ne guy, ona to tatunye to ne ado, ona to tatunye to ne moherega, ona to tatunye to ne ago na arogi, ona to tatunye to ne shaitani to tatunye te idu enyewe. Ne kwagarara principles. Na kwenda gwika the wrong thing. Kwe maundu ari na rithe wito matakaihũrio matagacokio ni mahoya. Ono hoya miaka 10,000 matigacokio ni mahoya. Let me ask you, bebe na tuhuthire bebe ri nigetha kagetha bebe turie ngima na githeri ri, what do we need? Ni mundu omwe mbego cia bebe atonye mugunda enje karima athike bebe na kengaurie mbura na kwaga kura mothe minsi cia mai nigukario githeri. Okay, why kuraurire brana na muno no bure ndinaura na bebe
Mbura ndĩrĩoka na seed. Rain does not carry the seed. Are you getting me? Rain haiwezi kuja na mbegu. Ai, siwaambia hiyo kwa Kiswahili, mwenye anaelewa Kiswahili sanifu, Kiswahili mwafaka huyu jamaa wa Mombasani huyu. Waambie hiyo. Mvua haiji na mbegu. Haiji yani na mbegu. Ogwaragia ketho alikia Murang'a haikujagi. Haikujagi na mbegu. Haiji na mbegu. Haiji na mbegu. Yaani mvua haiambatani na mbegu. Hata ile ya mafuriko ile. Yaja peke yake hivyo. Mvua tu. Mbegu. Itatoka wapi? Kwa mbegu itatoka wapi mwalimu? Mbura ni aura, mbegu no winayo. Mbura githitioka ni akurehera mbegu. Mbura ti mbegu ihandaga. Mbura iteithagia process scientific na spiritual ya gutuma mbegu germinate. Muthenya mwe ndatwiragia horo wa mbegu rucini rumwe ngitweria muno nginya ngihurira kampuni imwe ya mbegu. Na ndirikanaga kwari time moini murata kovitagwo Arwa Magegania oragirwo. And I wanted to preach that message of the seed in his burial. I had to do a lot of research. Ate mbegu ikaraga thikũ 40 tĩri-inĩ ĩgakinyia digrii 40 cia ũrugarĩ, na nĩ ũndũ wa maĩ ĩkaimba. Yaimba ĩkagĩa na mĩkiha ĩrĩ, ũmwe wĩtagwo wa gũthiĩ na thĩ, ũmwe ũgashoot na ũrĩa ũngĩ ũgaikũrũka na thĩ. He mũri wa itimũ na ũrĩa wambataga. Maũndũ mau matirehagwo nĩ mbura. If you don't have a seed, you are doing the wrong thing praying for the rain. If you have not sowed, you are doing the wrong thing praying for the rain. Brother, ndega utaidia naguo. Saturday, ndaigua Wasiani akahikania. Na atuoni ole arahikia na matonyita ogeni. Washira githi nduri mutungatiri. Ne mwaware atura prepare tukimwamure. Mugituike atungatiri. Let me tell you. Mundu tawe. Na nĩ ũrenda gũtuĩka mũtungatĩri gũkũ wamũrwo, ũrĩthiĩ ũgũtuĩke reverend, ũtuĩke bishop, ũtuĩke archbishop, wambatĩte ũguo. Wona wahikania, make sure wethe nyũmba ya 3 bedroom. Mũtumia akome mũico ũrĩa, nawe rumu ĩno ĩngĩ mũtũnganage metha-inĩ kũrĩa, mũgathaitha Ngai na mũkũgĩa ciana iria mũkũgĩa ma. Let me tell you, by the power of prayer, katika nguvu za maombi, mutapata watoto. Mvua haiji. Hiyo mvua haiji. Mvua haiji. Haiji na mbegu. Inyo murenda hengece Wachira. Reke inde mutare. Ai. Ragai. Wachira dogetha hia na mihianano. Have your bedroom? No hinge ndagoke. Asikusumbue. Na ndirenda ukura thutha wa miaka ĩno Wachira uregaire rumu ĩyo na guthaitha Ngai na gukasa Friday guku guthaitha Ngai na kwirutira intercessory. Na kuguothia bandiko by within 4 years mwakona ciana na mwetha nyumba ya iguru ina mabati murigwa mabati magamba puthu mukona kana pa mukoya mugagatue JJ mvua muthira mbere na mahoya gukuma mabati mukigwa padawa kasange ugatue mamwanyu. Let me tell you, Orimo uciore no hotekeke. Odocio no hotekeke. Monica, is that possible? Oguo niguo mwikaga. Riria murenda Ngai eke maria inyue. Mogiro ni gwika, mugacoka mukorera kanitha-ini mahoya. Not doing the right thing. Na kwaga gwika the right thing. Oi, ona tutana thoma thiini muno ri. Tutana thie muno ri. Dodhomere Kiabereria chapter 4 verse number 7. Kiabereria Genesis chapter 4 verse number 7. Ona tutana tema ihureu. Thank you Wachira, God bless you. Githe ungika wega ndungigitikirwo onawe. Tathikiriria. Ona tathikiriria ya kwano wandika
Just note. No note how medium. Ogeka wega onawe getita onawe. Ugo ne kuga he mundu ngigukite wega na we ndurenda gwika wega urenda kwinina. Ona ndurerwo kahoe. Eka wega. Just doing good is a principle of success. And just doing good. And I tell you this, na demushokerere kwaga gwika wega ni kugucagireria muthiro wa mundu, ni kwatraktaga thu. Mundu wothe otekaga wega niwe wigucagiria enemies that will finish him. If you don't do good, you entertain evil. You attract. Ni kugucagiria ndoru. Kaidere no tirene ne gai. Ogeka wega. Na nejo mugambo uyu nyothe no muigwe riu. Ogeka wega kainire. Agonawe ndungitikirika. My Bible says well in English. If you do what is right. The principle, ya Median, Egyptian midwives. If you do what is right. Can we be interactive kidogo? Torosho muni gaini yetu. Dura yake ni gukwira. Onore facial impression ni gukwira kana mundu ikaga wega. Na wamenya ni mundu moru ndukarie we tuthina mbere na githomo. No we okoro uwi mundu moru. Tuthina mbere na githomo uwi mundu uyu ni mundu moru. Uthio wa mundu ni ugaga. Pastor sir, if you do what is right, will you not be accepted? Okay, let's come here now. Oh, worry. When you do right or the right, you are accepted. Go worry. Minister Grace, Prince Boyago to get accepted in the case is doing what is right. Under or through rejection, it is because you are not doing the right. You are doing the wrong thing. Goma rejection, goreto gegera rejection ine, pastor ne go ka deliverance, ne wega hatikire denai. Ne mane kori element ya rejection. Oh, Sister Masha, you are here. God bless you. Another fellow from Atlanta, Georgia. Ebu punga mkono hivi tu. God bless you. Also my host in Atlanta, Georgia. Thank you very much. Now, when you do the right thing, you'll be accepted. I have accepted them because one day they did the right thing to me. They served me. Why do you want things to work out automatically? Yes, I'm your bishop. Gako menyerako. Doka kanitha meshamanio ya kanitha. Dole fellowship ine. Dole kwa Defora. Dole kwa Gideoni. Dorutaga. Dohodaga. Dojarageria. No uthi ukiuga. Wewe ucio ndagaithagia ndu mundu muru. Mundu muru ucio. Dagetwikira muruko. Why do you put on kuorotaga ndotu? Na gotweka he condition ye hotwetaga twimitaga atia is a psychological condition ya andu aria mecokagia na monaga oru othe ta we wao na kugo no guo ta na ndora ni ndeto ciakwa kwiritwo how do you call it? Inferiority complex? No, not is inferiority. We call it what? I'll remember and let you know. It's a psychological disease. Paranoid. You become paranoid. The condition is called paranoia. Then you become paranoid. You'll host cockroach. And the cockroach, she had the Nimono Yugoshan and Gary Menyoba. Why did I get kids? So Kiagado, you can took a tanyanya. No, so you come, you gotta get a hoe. Do you know to other Nimono Zigakuga is in a theory? Tigoma, Morogi, Timotomo Saitani, how? Nowhere, Utareka, the right thing. And let me talk to mothers here. Told you the Morian Kurutana.
muciwi mutumia wina mutwe mwega ndwagirire gukorwo tari ndeto itagwo antiseptic ndwagirire gukorwo tari painkiller aikorwo ni urarera ndwagirire kwaga karupu kana dawa yothe ya FIFA mwana ni arwaraga utuku tigorimo bisafu hello bishop no adirikana ndegoragwo divorce ona hinda tuko kiteri no kamutumia ari na nguo uguo kidela urari na kidela mathaa mau mothe oteire nä å ngä guthå kä te chemist å koera mwana ndawa ya kå gũithia temperature ciana igä thakanä itemagwo ndeto tu na tå maä tå hiå å gathambia mwana mbere ya maå ndå run to be doing the right things akoti å guo nä å kå hosti ngoma gwaku gå korwo na kadumu tu kana kabolt we nä wä estetira å ikaraga nä rä umbu Osoka twara ciana tuko cia komoka ruga mau kuge ngairigiceria ciana ici ndakoma roho wa ngongoni warwage wathuya niki maroho mangi ndungikuma na njira yo gorera ciana warana ndani ya neti ilio nini iliyotimbiwa ungikora umuthe wainuka sana ni uri mutumia waigira bafu ukore gutiri kadeto gutiri kinje mwana gitinio ahakwo gutiri ka pain killer ni kuhonoka understand your wife is having not really sick but is clear ni tu ona gwaku kinya wa ikaraga we wiki wa cira mundu ni etemaga kinya githiga waru run to do those simple things you can be disqualified for great things if you are not good with the little things gotire thukuru gathio thomithio guthija ngoko hiyo ni kazi ya nyumbani kama hukufundishwa na mama yako jifunze yogora ngoko mwe muthe mwe othi wirute kahora wa meci ukumeci wi wiki na ngoko ndegikagia matekete ni gukuraga koja kwa mundu ni mete na ngoko igithinjwo wikaga oguo hai iyo na ni ngoko mburi ngiginyitwo ndoikorwo muti iguru tari nyoka mburi to igithinjwo wi muti iguru saeri odi atendie ndaga kuona thakame wenda kuona ki nyama cia hea ndukiriaga i muoyo kameria ta capsules ekia ngoko kanua gahura mai gagikoro kata capsules acha hiyo mambo kama ni mundulume kaa kimundulume ate we mwana ni wainuka gicagi pastor Muriithi mamu anyu ugama kihigi kigia kwareke kirie ngoko mamu anyu ndathinjaga na nginya we mwirage ta imagine ni ibagitwo niguo thinjirwo ngoko endo hatu na atumia mangikuheria nyama wecirie ni mukabi wa cina ni kwagira I love those kind of ladies you have to no kinya wajie kwiruta kumenya how things are done before wewe twikire ngombo we twikire kirimu giaku we mwene aheki urie ndimurage kaingi muno atumia igana haha na ndukaheni angikuithia mwana ta kuithitio amwe nä kå garå rå ka å kaiga må gongo tarori å bokerwo I'm talking of ladies nginya irä tu rä a megå kwo atä no woe mwana na wä ohe gä kundo haha amwe kangä monyoka tondå areo harå ngiä ta må tä å guo kana gaikorå kire nyuä må ndå ikaraga na ngå ä yo nä getha gakorwo gakomeirwo gä koha gä kundo coke wä tire na igana moyå å guo wathomeire university riko KU ko nyumbani si ni kweli na ha mari meigerera ngo tana na mundu wa kuigerera ngo era so niguo nie ndutete tondu twarerwo na njeri witu turi anini uguo ni njui kuiga ngo handu karimaini kana handu he mutaro wacigerera ugaikara thi ukagucia mukwa goka ocoke hura ndunga ugokira na murigo we mwene
unakaza ngere unakaza ngere maundu mau ndungithomithirio Nairobi University. You cannot get them in any America, Chicago University. Akorwo tumaundu tu tunini ndoya na makwa Ngai tigana mo. Teno ucibe na reki terero atetangurira Kenya mukiro kiharo kona mundu mite na reki. Wadigo na reki. Let me ask brothers, wandugu walioko hapa, ni wangapi wanajua kutandika kitanda? Wandugu kwara yene joe ndio doguga, mimi sisemi kitu, ndio doguga na Ngai niona niene joe ya mwanyu maigiraga kumire ngitini aragire kuogu ginya kiara giki kinene kiamenyire ucio ni cuka ikamba kutwara ewe thiini muthenya mwe no gakora kuingirite munyama okira wakoma mukarara naguo. Ene jo mwarimu mweruzite mutugo ucio ni mwarimu bio trained nyoka ingereire mathirebu-ini ya haico riri kwenjoyaga macuka na coka akoma atari shati githino ya mugongo nyoka yacone kiguaga cumbi ya muconire mugongo wothe na kiarira kisitari gutari kaundu kega haria yatiganire nake poison ikenja kuingirira ngothi-ini. You know rucini ari muite kuothe nyama yothe gutoro thibitari we ni ahonire but with a lot of pain, with a lot of suffering, with a lot of psychological torture. Na ni akioneta nyokeo by doing the right thing. Yeah? Nyoka uingirite oriri uguo go yani musharara na sine kibite no mirango ya nyumba cia tene ya hanaga ya bafu ina mwanya utigitie hare wagu ugekira doing the right thing ni ugekira gitangari hau riu nie ndiekirire kiragi kwa muthenya okire keigira na ningi ukangeingira no thayo wa undurume eri o haicio riri warire we kou you'll get things bad. Kete mafundisha tondu tunini tu kuruta kirato kuoya kirato utanekero ilfarife is a right thing. Aige marumetwo ni boboe magakua. Some buibuis, what do you call them in English? Spiders are so poisonous. Oroka hekta kirato mwere ogene gambuti ekiora na kiora very violent. Keke samina kokoro kwa kuko thini. Kaundu kanini tu. Kamwe hokete Jesu ni muriithi wa polisi yake aliroraga iratu cito. No, mundu magindo kurithio. Reke tuke maundu spiritual, maundu kuraga na maria practical tutura namo. Maundu spiritual. Kaini anyita muru wa nyina. Sorry, let me make it this way for you to understand. Eto ne Ngai mena muru wa nyina ndutira igongona. Mauma mucie eri na mundu na kiria nakio. Kaini akua the wrong thing. Na nikonda kwaga gwika the right thing is a big problem. Kaini akua the wrong offerings. Tondu wa mbere Ngai no magongona majino. Kira Ngai abataraga ni mucingo ti kuria. Indo iria Kaini arehire itinungaga. Tondu kire na irio cia mugunda waru itinungaga, mbembe itinungaga. Agecinira Ngai metungo haria metungo agetherokia choma na nginya mucumari wa gutheca 10 waru indo iria ciothe ari nacio hau nginya ndania gotire kindu kimuruke ki mutarariko. That was the problem. Ti offering ya ndari nayo but haikuwa na mushingo. It didn't have any aroma. Ona rira muroka haha mbere kuhe Ngai magongona we uragie kiria ndiraruta kegacino
kana kuma ngoro-inĩ nĩ kĩratararĩka kana ndaruta nĩ gũtindĩkwo. Ngai akĩra Habili magongona merĩ manjia kũrutwo, Habili nake agĩũka na ngoima gĩtũrũme kĩho agĩkĩguthũkĩra agĩtheca akĩruta nyama iria itagĩrĩirwo kũrutĩrwo Ngai, akĩigĩrĩra makara-inĩ agĩcoka akĩrorera nyama ikĩanjia gũita maguta matukana na mwaki-inĩ, ndogo yumaga, ndogo ĩkĩrora igũrũ ĩkĩrũngara tu ĩkĩrũngara ĩgĩturuma matu. Ngai akĩiga iniũrũho agĩkenera mũno ũndũ ũcio, agĩkena. Kaini akĩrora gĩtogo gĩake kĩa waru, mbembe, karati kĩambire gĩkĩyuna rĩa mbere ũũ gĩgĩthita kĩrambata gĩkĩyuna rĩngĩ gĩgĩtonya kwa neighbor, ũndũ nginya neighbor mangĩnegena nĩ gũtogererwo. Kaini ona ũguo agĩthiĩ kando akĩrũgama handũ akĩrora mũrũ wa nyina ũguo, akĩanjia kũiyũrwo nĩ ngoma. Verse 6 if not so, or verse 5 yugaga watuka gĩthithi nĩkĩ. Ngai watuka gĩthithi nĩkĩ. Can you locate that verse? Verse number 6. Nake Jehova akiuria Kaini atĩrĩ, warakara nĩkĩ? Warakara nĩkĩ? Na ningĩ watuka gĩthithi nĩkĩ? Taigua nĩ ũĩ andũ aingĩ mamenete andũ angĩ matimathũire tondũ mamahĩtĩirie, magũthũire tondũ you do the right thing. Hihi nĩ ũinaga wega, hihi nĩ waragia wega, hihi nĩ wĩhumbaga wega, hihi nĩ wĩkĩraga njuĩrĩ wega, hihi wĩ mũthaka wega, mũndũ agakũrora ũguo arũngie handũ nginya ũnage agĩka ũũ. Mũndũ ũmwe okire gwakwa agĩikia moko mĩhuko agĩthiũrũrũka ũguo na ti tene saa na tuonana ũnjikie o merĩ nĩ ngũkwĩra nũ. Only athiũrũrũka ũguo akĩrora akĩiyũrwo nĩ ngoma, akĩanjia kwĩrĩa, akĩanjia gũturwo nginya tamenya akĩriganĩrwo ndĩho, akiuga na kanua, ngoro yakwa nĩ yaiyũrwo nĩ ũiru mũingĩ mũno, ndamenyaga ndĩ hau. Aiyũrirwo nĩ ũru nginya uga ngĩmũria atĩ, akiuga ti ũguo ngũminaga ĩ, no ni waragire kũndeithia nĩkĩ? Ngĩmũra niĩ ndirĩ architect, niĩ ndiakaga, ndirĩ thoguo atĩ ngwakĩre. What did you expect from me? Kuma mũthenya ũcio ndarĩ anjarĩria. And he became a true enemy. A true enemy. Just because of sin. Let me tell you something. Mutumia mwarũgamira ũguo kanitha na mũthikĩri maũndũ marĩa ndĩmwĩraga na mũkanjiguaga. Mutumia mwarũgamira ũguo kanitha na tũcindaria Sir James nĩ mũira, akiuga ũhiki ũcio ũrekwo gũkũ ndũgwĩkwo. Na kairandĩkie Sir James nĩũkũmenya nĩ kona seneta nĩ akũririkana, akĩra mũirĩtu ũcio ndiĩ kana ndakahikio nĩ mũriũ o iru kairĩtu takau kauma haha twatangatha ũhiki, mũndũ agatonywo nĩ ngoma tondũ kone karekondo na we ndũreka. Nĩkĩo Biblia ĩroria atĩrĩrĩ, ũngĩka wega onawe rĩ, ũngĩgĩtĩkĩrĩka handũ ha ũiru rĩ, ndũthi wĩke wega. Mũtumia mwakĩra mũirĩtu ũcio ũhiki ndũgeka. Nake mũirĩtu ndamenyire dynamics cia kũrambara cia kĩroho. Makibanga ũhiki, Sir James yarĩ hau, harĩ wa kamĩtĩ ya ngari cia mani, mabanga. Ũhiki wĩ wa rũciũ rĩ, mũhiki ndararaga kwa mũrũgamĩrĩri kana kwao kana makarara na mũrũgamĩrĩri akĩharĩrio, nĩgetha kĩroko arokerwo tene gũgĩturaturwo. Mũirĩtu agĩthiĩ na haha njĩra ya Mũrang'a, arathi kwa mũrũgamĩrĩri rĩu, nĩgetha nĩ kwĩbanga rũcinĩ ũhiki ũrokerwo. Aumire matatũ ĩno, ũrĩa mũndũ acukaga matatũ ĩno akĩre bara. Matatũ ĩngĩ ĩgĩkoragwo kĩira haha ĩkĩmũgũtha na side mirror, akĩbĩrĩrĩka ũguo akĩgwathĩra mĩgatagatĩ agĩatũka mũtwe na agĩkua hau. Ũyũ ũrona haha niĩ ndiaragia ng'ano, ũyũ nguo ĩrĩa magũrĩte ya gwĩka ũhiki nĩyo mamũthikire nayo Saturday ĩno ĩngĩ, no mũtumia ũcio nĩ augĩte ũhiki ũcio ndũgeka. Na nĩ andũ arĩa twĩ nao. And let me tell you, angĩkorwo ũrĩ ũmwe wacio ũranjigua haha thaa ici kana ũranyonera TV-inĩ na we nĩwe ũrĩaga thaka cia airĩtu kanitha ũyũ na makanitha marĩa mangĩ na matũũra nĩwe ũrĩaga njamba cianake na andũ arĩa magĩa ndigiri gĩcagi makagũrũka na angĩ makarwara, tũheanagia atĩ mwanake wa ng'ani arathomire aragũrũka. I would love to tell you, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũrũka nĩ gũthoma, nĩ gũthũkio mathũkagio nĩ andũ, wanaharibiwa na watu wa wivu.
Aikora ri umwe wao. Nawe gwaku gutikainukio kindu ni mwariguo. Ona we ndukona magetha ma ciana ciaku. Ona we ndugakenerwo ciari ucio. The heavenly army will frustrate you. Jeshi la mbinguni litasumbuana na wewe. Sir James, can you recall that wedding? Walirikana wega biũ. Nginya cia rũgamĩrĩri mekĩri mũthenya wa mathiko. Another day, I wish necia haha. Ona nĩo marĩ makuyo hiki warĩ na harũngo ndigũtinda ngĩorota. Otuko harakati cia mũhikania cia kũrĩkia mĩbango yo hiki na nĩ rũcinĩ ahũrirwo rithathi makĩria mainyanya. And there was no wedding in the morning. Neke kegiragia wewe handu hakundakarira njuga ta mheshimiwa Ruto, kwa nini nikasirikie? Si uenda ufanye vizuri hata wewe? Atumia, I'm sorry to say this, no reke ijeri atumia ndamuthaitha. Atumia mwena ucio Ngai sorry ngoma nĩ amuteithagia muno. Mwena wa oiru, mwena wa makoro, shetani amewapaka. It's like anointing. Heda ndekaga counseling for rio guthiururuka all over to kuhira ndathiururuka muno all over macukuru ma institution makanitha. I came an experience ya makirie muno. Utumia kona taru mathigoko nituinukaga micii. Aria tukire na ngari ya Aroni tutike park bara itora ritikamenya ni twagurire. Nduke park yo hamamu wa nyunja. Utumia akarugama uguo akarora koria. Ngari no ikuku ni yao. Kwene nĩ ibara rĩire rugiri-inĩ akera nĩ awa njiko mwana ũrĩa thugumagira haha nĩ akinyire wa kũgĩa ngari kaĩ wendaga thugume nginya forever wendaga mũndũ ethugumire nginya agakua mathugumo nĩ maĩ nĩ water project magĩconnectĩrwo mũingĩ rĩu kuga atĩ mũndũ ũraitaga kĩmira haha mũthenya ũngĩ wendaga aite nginya rĩ wagunĩkaga na kĩngĩ gĩitwo Ngai Ando itu muticenjie. Mutitige kugio ni maundu. Tegire thira muri mukire thi uriko. Ora rutaga kinyathina haha juma muthenya ungi. Kondu urenda geke atia. Ngai akiri muthenya owa muthenya mithenya itagitagwo ndu umwe. Gukiri Monday. Ando itu gukiri Tuesday. Gukiri gatano. Gukiri kinya kana. Gukiri Jumamothi. Urenda njike urenda kaga Monday nigetha gutuke ndiracenjia. Ajikoyo akinyira kugĩa ngari ri akira we ndagĩthomire muno athi Nairobi na kĩhikio nĩ ndagĩtarĩ munene muno Kenyatta wa gũthĩnjana haiya akahikio nĩ ndagĩtarĩ rĩu nĩ ũndũ wa arĩa andũ makoragwo mahũthanĩtie neighborhood kiuga ca ona no akĩhanĩire tu kwa gũgĩthakara no akĩhananĩra na ng'ania wakwa ti ũngĩahikirio kũu. Let me tell you watu ni wa ushirikina na kwa kuri andu njui macokereire iundu cia Ngai ng'eni na kugira ithitu ni ruriri ruru rwitu. Ona nginya iritu anini wiciragie ni irimu na maiyuirie ndawa cia mapenzi mihuko. Nginya goko kanitha-ini msifikire sijui kile nasema. Sasa auma mwabatha uguo. Muiritu umwe. I think Teresa can remember that. Muiritu ahitire akiuga oyo na hindi yo nenie oyo arenumagirira o. Na nĩ mũcirika temwiri tuciare hura kona ribaro ngahurania na kĩogu niĩ no hareugagira rĩ hakĩgĩa mũyuthi wa igua agĩthiĩ Isiri ndiĩ nĩkĩ kĩgĩragwo kuo akĩthondekwo agĩkĩgĩra indo ciake nake mũcirika ũcio ũka akĩnjĩra kĩrĩa ũkũheo nĩ ng'ania ndũkarĩe amepanga hivi na hivi na hivi na tio mwe kwa jamaa rĩ na marĩ in different occasions. Twarĩ na pastor wetagwo Jane na Royce Joan Mwiritu akiuka wabici o uria timing yari. Akona secretary wetagwo Nancy akiuga nĩ enda kuona. Kĩrwo nĩ sawa akĩngira. Nĩ ndehera kĩ? Chocolate. Irapĩtwo na thuiti ya tropical. Irapĩtwo wega mũno. Akĩngira no gift ndirĩ na mbia. Kĩrĩa niĩ ndona wamũkĩre kĩo ngĩmwĩra nĩ wega mwari thiĩ. Ngai akũrathime wega gĩthiĩ wega. Na niĩ ngĩoya. Ngĩtaro ici na Joani. Ngĩmera na niĩ rĩ. Ndĩ no tana wanyu. Ni hana inoro mucio tugi
Nĩ ũĩ kĩrĩa ũtarongoreirio gĩtingĩgũthũkia. Kĩrĩa we ũtarongoreirio gĩtingĩgũthũkia. Aca. No itana maneri. Nĩ ndathomire scripture ĩrĩa yugaga ona mũngĩgakinyanga. Scorpion tũng'aurũ tũtikamũrũma tũtikamũthũkia. Atina nĩ mũgateremaga mĩrũthi ona nduĩra nĩ mũgateremaga. Tamenya ihinda rĩrĩ tũraikara na andũ mahana ũguo. Anjia kwĩruta gũteremaga mĩrũthi ona nduĩra. People don't love you. Niĩ ndĩ mũtungatĩri wa mũirĩtu ta ũcio. And that's what they did. That's what she did. Ona ndianinire mweri ũngĩ agĩũka. Ũcio ndamũkemeire nginya kanitha-inĩ na akĩũra. Angĩ makĩhũra thimũ, tũrona ũtheri wa bici yaku ĩkuo magĩũka na soda. We have gone through hell. Ndũna ndũkarore andũ haha tuona ũcio mũriga-inĩ akirĩte ũguo ona tarĩ gĩcunjĩ kĩa mũraika kĩenyũkire kuma igũrũ. Icio ibeti iroitwo haha. Ndĩ mwanake mũinjilisti ndũgamĩte wa ngigĩ. Ngari ĩyo gekĩrũgama matatũ. Mwanake wĩtagwo Elija akĩnjĩra ũkamũtungatĩri ndũkawone. Ũkawone. Ngĩthiĩ makĩhingũra kabagi gatigĩtwo nĩ mũtumia. Ngai nĩ mwega na ahĩngĩcanagia maũndũ. Kabagi ta gaka kariganĩire ũrĩa mũndũ ariganĩirwo nĩ kabagi ngari. Nao meciria marore. Nĩ nĩkĩ kĩarĩ ho? Nĩ nyoka. Kabagi-inĩ. Na tũhiga tũnyoroku mũno ta twa rũĩ. Na guoyo hana wa mbĩa. Na kĩbandĩ kĩa mũndũrũme ithaĩtwo hamwe. Akĩnjĩra ũkawone. Ngĩmera na ithuĩ tũrasave mũndũ ũyũ. Life. Twacicinĩire hau thitĩnji. Ngĩcikũmaga. Maũndũ mangĩ nĩ wĩtĩkio. He batha mũrata wakwa wĩtagwo DK. Wathire kũhoera mũkristiano wa kerĩ twena nda. Atĩ nda yake ĩna njogoo. Tena nĩ ĩrakũgana nĩ mũikie njogoo nda. Na nĩ akayaga mũno igua njogoo ĩyo. Na kabatha akĩra mũtũmĩki oke na gĩcogoo na maikie kotoni. O Kenyatta. Rĩu nĩ arĩte mũtũmĩki ũhithe kotoni ĩyo biũ. No rĩrĩa tũranjia kũhoya ũrute njogoo. Rĩu batha thire akĩanjia gwĩka mitha na rĩtwa rĩa ithe nake mũtũmĩki akĩhingũra gĩcogoo gĩkĩamba. Akĩmwĩra njogoo gwatha ũingĩre kotoni uma nda yake. Akĩrwo no amĩona. Nĩ auma biũ. Nĩ we ĩno ĩngiĩte mũno. Makiuma na njogoo yao magĩthiĩ kũrĩa ũrĩa akĩhona. Wĩra ũyũ nĩ mũhũthũ. Tondũ maũndũ mangĩ mekũ. You just do the right thing. Gwaragia maũndũ mau ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mau mothe ndamũhe example ta inyanya inyita-inĩ. Ndũgecirie ũrigicĩirio nĩ andũ ega. Aca, we are in the times and seasons of danger. Times and seasons of danger. Akorwo nĩ wĩroragĩra movie cia Nigeria ndanona nginya aciari mother in law akĩmeci ciana ciake. No Ngai arauga atĩrĩrĩ na aroria Kaini atĩrĩrĩ handũ ha kũrakara ũtukie gĩthithirĩ tũmenye the difference between the right and the wrong, then choose the right. Na nawe rĩ utakubalika. Akonero na harani tetekirikite mũno nawe ndĩkĩo ũndũ mwega. Akonero na kiti tetekirikite mũno nawe ndĩkĩo wega. Akonero na Greece tetekirikite mũno nawe ndĩkĩo wega. Akonero na Dorcas tetekirikite mũno nawe ndĩkĩo wega. Instead of gũkũria ũru thĩinĩ waku. Nake Mwathani akamwĩra atĩa nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ũru ũgwetereire ha. Nake ithe ũngĩka wega ndũngĩtĩkĩrwo onawe. No ningĩ kũngĩtuĩka atĩ ndũgwĩka wega rĩ wĩhia ũgũkuoheria o mũromo-inĩ. Gĩthikĩrĩrie ngwĩrire atĩrĩrĩ njoke harĩa we mwenyewe nĩwe ũkwĩhingĩrĩria ti kũhingĩrĩrio. Get me? Waga gwĩka wega rĩ ũiyũrwo nĩ ũru ũmene andũ rĩ ũgekora wĩ mũrogi na ndwamenyire ũkĩingĩra kuo. Ũgekora wĩ mũragani na ndwamenyire ũkĩingĩra kuo. Kĩndũ gĩothe gĩkĩkaga gũkũ thĩ nĩ kĩrĩ characteristics. Ona arogi nĩ marĩ characteristics. Ona irio nĩ irĩ ingredients. Ona keki nĩ ĩrĩ kĩrĩa kĩmĩrugaga. Characteristics cia gũtuĩka mũrogi nĩ kwambĩrĩria na ũiru. Ĩyo number 1. Number 2 nĩ hĩndĩ
hingiria wetikiria wehia uyu gwetereire muromo-ini mutungane naguo ungikarikia ko develop that character fight against meeting the evil kaja appointment yaku na uiru na oru kanitha nyingi nene ta ici ninetwo ni uiru andũ maritwa manene maninetwo ni uiru mĩciĩ mĩingĩ ya bata ninetwo ni uiru when you feel you are inadequate we ndũrĩ mwega gũkĩra ng'ania ng'ania nĩ mwega kũngĩra karĩ we ta wĩcirie ciongo cina bata mũno na cia thuri muthuri ta chairman witũ Petiko haha muthuri ta Richard muthuri ta Bathi harĩa muthuri ta Eliud andũ mangĩheka gĩtĩ na mahekete maikarĩte thĩ magĩcangana atĩ tũkũruta 10,000 nĩgetha mwati oragwo ĩyo nĩ harambe yake na hakaga ũmwe wao ngĩmera nĩ tũtigĩirwo tũreka ti wega nĩkĩ tondũ ũru ũrĩa ũkũmetereire nĩ manyitire na mehingĩra kũu na mabangaga na magacanga na magaikara handũ na thimũ metereire kũigua kana wĩra nĩ wathi ta imagine ona atumia ukabanga muthuri gwa koragwo coko ikara thĩ na thimũ ati ũrawochi kumkumbagia wetereire thimũ ya oragani yaku wamiona ukoya hello ndari ho riu mwarikia taremerigite guthii haria mama Lucy guthii kuona mwiri tondu aria mahetwo wĩra wa kũragana maria DCI Ngai na honokagia andũ ake ta imagine mundu athiĩte akoria no nyonire andũ mangĩũragana akaheo DCI nĩ ometagwo CID mbere kada cia DCI igoka makarĩhania no ndaramenya nĩ ya na arenda mũrũme oragwo na marekome na sister yake rĩu angeci na sister yake mabangĩre no rarĩrwo indo ciaku tu thithino yaku rĩu thithino wothe macoke mathi mũcemanio ndaigua ndaringwo nĩ tha mũtikanacemania can you imagine oreke inge mwĩre ũrĩa ndĩramũhunjĩria hate Ngai no akũhĩtũkie kabla ya time that's what happened thigari ikĩmũhũrĩra thimũ ikĩmwĩra nĩ twarĩkia makĩmũria nĩ mwatee mwĩrĩ ona ũrerorerwo nĩ andũ nĩtũgũthĩte ma rehe balance atwaraga balance ya mana na cash nĩ kũrapu wega ta imagine ikĩire thĩ handũ Grace wetereire thimũ yakũ rosa nĩ oragwo Ngai ngoro yaku ĩngũkũrekinyanĩtie na ngoma nginya ũriganĩrwo nĩ kawega kamwe mũthuri waku arĩa gwĩka kana mũtumia wetereire thimũ yake wĩna mbia kaci rĩu nĩ kũingĩra ngari na nginya ngari ũratwarithia no ya mũthuri ũyũ nĩ hurururururu na nĩma makĩona handũ hombĩrĩirwo kumbe boy ĩrĩtwo komene nĩ thirikari nĩ thigari nĩ ĩgaitĩrĩrio tomato ĩgaire rĩu no wandũraia makĩoneire mehena makiuga nĩ mũthiru iyo amekwisha rĩu nĩ gũgĩũka magĩkĩrũgama na thigari igĩgĩthiĩ ngari-inĩ ikaneo kanyamũ karĩa iraneo magĩthiĩ kwamũkĩra kaci nĩ gũcoka haha thutha na bĩngũ na kĩbandĩ solicici nĩ magĩcoka polisi you under arrest reke ningĩ kumona rĩrĩa twambagia wĩra sisi tulikuwa ofisa wa polisi nĩ kũhũrwo bĩngũ na ũhoro ũcio nĩ wathira can you imagine ndũkanetĩkĩre ngoma akũgirie gwĩka wega nĩgetha akũhosti ũru-inĩ ũrĩa ũgwetereire mũromo-inĩ ũrĩa ũgwetereire ha no menya hatirĩ handũ hangĩ hakumĩra no ũkorirwo umagĩra ndirisha no ũru ũikara ha mũromo-inĩ no hena wĩra hena kaũndũ kahũthũ mũno wambũ ĩka wega onawe kotangĩnjĩrĩra ũcio mũrigai-inĩ tondũ ndihota kũmũkinyĩra mwĩre ĩka wega onawe mũtinjĩrĩre ũcio ĩka wega onawe ndũĩre ũru mũno gwĩka mũndũ ũtekũmũrora mwĩre ĩka wega onawe onawe ndwĩke wega ĩtiguo wakonĩrwo no ũcio ũngĩtaraiyũkio mũno ũrĩa onawe ĩka maandĩko marauga onawe nĩ ũgwĩtĩkĩre ti arĩa athaka ti arĩa mehinya ti arĩa ahũthũ ti arĩa athomu thĩ ĩno nĩ ya mũndũ ũrĩa Ngai orota nĩwe wina even the Bible says thĩinĩ wa ibuku rĩa Ecclesia mũmĩta ekire kĩ ekire o ĩrĩa ĩrĩkorwo bata nĩ ekire ĩrĩ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ atĩ mbara ti arĩa mehinya ihenya ti arĩa ahũthũ gĩtĩo ti kĩa arĩa ogĩ na irio or the bread is not to the honored. It is time and chance that cometh them all.
By the way, ni mwe ginya ndora matengeraga 100 meters koja atumia ni arame hips. Tutora toseke. Ai, taru mweni magitengera na senator. Mwanya kigwa. Bye. Agigwa ngone kekewi. Todo tudo tosekere. That is the construction and expansion of Marshall. Kogo volume wire rather kiro prayer rather kone kiero ke uyo dare. Nikiona gato irutu tona tutengera ginya to Jamaica 100 meters. Gogo kuiga no. Tono no ginya liko gaka no ge gothi. Todo ena nyamanyi the construction and expansion of the Marshall. Ena volume munene. Gapi kini oguo. Akone mundu tamboroti. Nirona kiero gikire ka fiti thato kiero ora ihuo. Ogwe na mass volume munene muno ya mass icio guthaka. No bara tumesira ihenya tumesira gene ya tumundu turia tuseke. Ora tumesira ke bara ne amondo iria dungu. No. It is time and chance that comes to anyone. Do the right thing. Come on. I say do the right thing. Kono mtauma haho muthi. Urikana principle iria ndira guthomithia cia kowini bara mwaka uyu is doing the right thing. Akoti uguo koma ginya thaa thita. Ha? Okero haka mugate buru badiji thaa tutamaterethi. Wanyita kimugate kigana go waru makanu akaguthika ginya inioro kagathie gukuma ginya ne megate. Gacoka kehoka Ngai na ukaumira. Hendo itonga iria ibururi urona makari maya manene na makambuni ciokiraga thaa 10 gugikia. Na niho mena mbia. No muthini toro muno. Eyumirerie mirigitini hokete Kristo. Ati te Ngai ahonagia andu ake ona mari toro. Enoke egarura oguo. Hendo arakora mundu mwene matatu ciothe cia githurai thaa kenda cio tukweho igikura. Ciothe make sure maguta ndana iyo. Ai gari makiri maigana no we fetoro-ini. Kaba coke tororita. No ngari ciothe ni cia kura. Hindi mundu utari ona ki. Thaa icio thaa kenda ni ndandikira andu amkeni tuombe. Amkanisa ya kuomba. It's okay, niamusha tuombe lakini niambie tunaombea nini? Todo bura ndiko na mbegu. Na mahoya ni bura. Si tunaomba mvua, tohandete ki? Niamusha kama kuna mbegu tumepanda. Kwa hivyo jokeria ujire bishop, amuka tupande. Tohande mbegu, ndina ndiru tungika haha. Etha ngirigana na nigana tweke ndiru, arafu tuombe. Oko ujokera gitohoere ki? Torahandite nawe. Twetia bura yurire ki? Twetia bura yoka na mbegu. Pentecostal fanatism. Okero hade, okera tene. Kuna ndo maruta kage kwa bagoko. Munafika huku saa ngapi? 5:30. Umetoka kudha sigana. Umetoka kwa saa ngapi ndio ufika 5:30? Nimire 4:30. Umire 4:30. Wathi kwekatia? Ndathie kuhana. Negetho coke hoe bura. No titha icio kukiria ndu ati amuka tuombe muombe nini? Niye wajokeria unyonie kwendi iratu. Ujira bishop kana give 50. Gonio iratu ciendagio. Coka ujokerie tuhoe. Ewe. Aganirio mwana kihoria. Temweni ujokeria thaa kenda tuhoe. Endikanerio kairetu gaka. Ni ukira uthie we? Na rĩngĩ ũgũkometeretie ũkĩhanda. Ani ũrathondeka graphics nginya thaa kenda cia ũtukũ ciene. Ara mũndũ aragũkĩria mũhoe. Nake ndaba cia kuonaga Netflix harĩa orirwo nĩ toro agũkĩrie mũhoe. Tene kĩ ũraona hau? Ni nini unaona hapo?